aikari a Mau Narok kaunti-ini ya Naikuru kurorogana na kuhinga barabara ya Njoro guthie Mau Narok makimenereria uhaguku wa ugitiri. Peter Bogua uria wahikitie Wambui wa Otieno mwaka wa 2003 kuikania ringi uhiki-ini mutheru na Anu Wangari thutha wa ndugamano na ciana cia Wambui. Ukoretwo ndaingira ofisi kindu 30 minutes ciguthirite no de ku thiini ndaigua munungo wa ta kindu kirahia. Na bengi ya Barclays ya Murang'a kuheana njira ina kiriga guku riri bengi no igumeirwo ni wici wa mbeca guku Nairobi.